Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto atinda icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya MERU kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na ya waki wa barabara mwena wa Rara Igembe ya rũgongo ũndũ ũmwe na ya ũrĩmi wa maĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa BURURI. So the black ones are the ones that are completed. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President ahinyĩrĩirie atĩ thogora wa mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgũa kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kuma harĩa ũkinyĩte akiuga mũbango wa thirikari kũgũithia thogora wa indo na ngarama ya mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie. Safari ya kupunguza gharama ya maisha imeanza na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza, na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230, saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremka, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake, anaweza kujisimamia na tuondoe aibu ya njaa. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, mũbango ũrĩa thirikari ĩharĩirie wa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda. Makĩria rĩrĩ marongoreirie kwambĩrĩria na kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra itiganĩte nĩguo kũmahotithia kuongerera magetha ma mĩgũnda yao. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana, sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea, uende uandamane kwa shamba yako, uzalishe chakula, ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Gatagatĩ-inĩ ka maya President nĩ amenereirie ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kĩũteti bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga ihinda rĩa ũteti rĩathirire na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra na kũmahingĩria ciĩranĩro ciao. Mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mahali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie, mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo. Na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ mathingatire President kwaga kũhe kanya atongoria mũng'ethanĩro ta ũrĩa makoretwo makĩenda. Na igũrũ rĩa ũguo mamũria arongorerie gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri nĩguo kũmahingĩria ciĩranĩro ciake. Tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate tusikaribie kwa meza. Na tumesema hivi kama wa MERU, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Hiyo sio tabia ya watu wa MERU. Kwa hivyo sisi rais tumesema atuwekelee masufuria kwa kichwa, atuendi kwa barabara kuandamana, tunataka ukuja mara nyingi utuletee maendeleo hapa MERU. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri arugũririe waki wa barabara ya Kaero ka Mũkũnji gũthiĩ nginya Mũtwati, ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ya kĩrwa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa BURURI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.